By the way, ũcio nĩguo ũira ũrĩa ũrĩ wa ma, tondũ no ũtinde handũ kuma thaa 2 nginya thaa 11, no ndũrĩ ũndũ ũreka. Gũtirĩ ũndũ ũreka. Ndũrĩ ũndũ ũreka. Ta rĩu andũ arĩa mokaga maumĩte mawĩra maya mangĩ, ta mabengi kana ma thirikari, civil servants, moka wĩra ũyũ witũ wa shift rĩ, nĩ mathĩnĩkaga mũno. Makona we nĩ waringa mathaa maku 3 na nĩ kũinũka ũrĩa, hai hai hai, ũũ nĩ atũrĩa. No ũira ũrĩ ma nĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũcio rĩ, nĩgetha ũrute rĩ, nĩgetha Jeff akinye haha thinacara, akorwo arĩ haha rĩ, ndanokĩra thinacara. Ambĩrĩirie tene nĩgetha akorwo arĩ haha, neka research yake nĩgetha nderive haha. Arĩkia kũderive, ũramwenda mwĩra nĩ atĩa? Bas. So no nginyagia tũcenjie mwĩcirĩrie witũ wa mwĩkĩre wa maũndũ, na andũ acio megwĩtwo Gen Z nĩ matuonetie ũguo. Ona meeting-inĩ ma contribute kaũndũ karĩa ma contribute nĩ marĩkia, ũmũrekereria ageke ũndũ ũngĩ. Gen Z rĩ, mangenetie mũno, especially ofici-inĩ, tondũ o ithuĩ millennial na arĩa me mbere witũ rĩ, kaũndũ kangĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩte wĩra-inĩ nĩ rĩrĩ, Jeff ena wĩra ũyũ wake ũrĩa andĩkĩ ũrĩa arĩhagĩrwo, no rĩu akerwo atĩrĩrĩ, no ũkoragwo ũrĩ mũnene wa ceceni, no ndũra ũkerwo, as we look for a substantive head of radio, nyitĩrĩra. No mũcara rĩ, no ũrĩa rĩu makoiga atĩrĩrĩ, Gen Z marauga ĩ, in fact marahe rĩtwa rĩrĩa marahe ũndũ ũcio nĩ rĩrĩ, nĩ quiet hiring. Quiet hiring nĩ wanyongerera majukumu, no nĩ wakira ha mũcara. Ũkuga o ũrĩa waria, ũkĩhe wĩra ũyũ, warie Warie mwena ũyũ. mũcara-inĩ, warie mĩena yerĩ. Na ũngĩrora no interrogate ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũhoro wa ma. Wanakĩigua thirikari nĩ mũndũ akoretwo acting for 10 years. Gwacoka gũgekwo interview na ageka, agatuĩka nĩ agwa. Nĩ agwa. Ngwĩciria maũndũ macio ma wĩra rĩ, nĩ makoragwo na gĩthĩna, no rĩu millennials na acio makĩrĩ hau kabere rĩ, harĩ mũndũ ũrekĩte research akauga nĩ kwenderio he guoya, wendagĩrio guoya kuma wĩ mũnini. Waga kũrĩa, nĩ ngũkũhũra, kana waga gwĩka ũna, ndigwĩka ũna. No rĩu aya rĩ, matirĩ rũciũ. Ndeto ĩno nĩ njega ta tondũ rĩrĩ, ona Ngai ũrĩa tũhunjagĩrio kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ ahunjia rĩ, magĩtũhunjagĩria ũigue guoya, tũhunjagĩrio wende Ngai, By the way, ũhunjagĩrio ũigue guoya. Waga gwĩka ũna, maũndũ maku nĩ mathira. Good. Ndakũhe wĩra ũcio, ndakũhe, waga kũũruta rĩ, ũgũkĩinũka. Nake Gen Z agakwĩra hatirĩ na problem, hatirĩ problem, hatirĩ na problem, ngũkĩona wĩra ũngĩ. Kana ngĩhurũke. Ndakwĩra. Kwanja maragia ũhoro wa mental health na njĩra nene mũno. Rĩu we rĩ, no ũkorwo wĩna thĩna na ũke haha, wĩna mũndũ mũrwaru, kana ndũĩ nĩ maugaga ona state of mind, no tondũ nĩ ũrerwo abunde no egũkwandĩkĩra signed by harĩa, ũkamwĩra reke njũke. No, wĩna ũteithio wĩnaguo woka. Ndũrĩ na ũteithio wĩnaguo. Ta rĩu rĩ, for instance rĩ, he policy yakoragwo gũkũ maũndũ-inĩ ma wĩra kahinda keho, na yaugaga atĩrĩrĩ, mũtingĩtuma ndũgũ na mũndũ mũrutaga nake wĩra. Mwamenyeka ũguo, HR amenya rĩ, marũa ũmwe wanyu agabutwo. Mũtue no ũgũthiĩ abutwo. Rĩu rĩ, ndeto ĩyo ndĩracokire yakĩhũrwo nĩ ruru na mũndũ ũgwĩtwo Rashid, ĩrathira. Na warĩ ũrimũ, mwĩcirĩrie wa ũrimũ wa hĩndĩ ĩyo, kana ũgĩ wa hĩndĩ ĩyo, tondũ irorima nĩ atĩrĩrĩ, ona mũtarĩ na mũndũ mũraruta nake wĩra rĩ, mũndũ ũcio mwĩ ndũgũ mwamenana rĩ, mwaga gwĩka atĩ ũgĩũka wĩra-inĩ rĩ, your state of mind rĩ, Ndĩrĩ okay. Ndĩrĩ okay. Ũguo ndũkũdeliver. Ũguo no nginyagia tũcenjie mwĩcirĩrie witũ wa wĩra na gũtĩa wĩra. Nĩwona ta rĩu rĩrĩa twekaga cibarũa kũrĩa tũkĩrĩma rĩ, na kaĩ ndĩtoroga nĩ ũkire wega. Cibarũa cia kũrĩma rĩ, mwene mũgũnda rĩ, ndarenda gũkuona ũrũgamĩte, arenda gũtinda akuona no gwĩka atĩa? No kũinamĩrĩra. Niĩ nĩ ndauga ehe, nĩ ndahũmũka. Makinya maya nĩmo ngũrĩkia mbere, ti kĩmũthenya tũtaga kĩmũthenya, kĩmũthenya kuma thaa 2 nginya 9, ũrĩkie ũinũke. Rĩu nĩ ngarũgama na nĩma ndarũgama, reke ũngĩka ũndũ na wĩke na ngoro yaku na ti kwĩhia ũrehia rĩ, nĩ wonekaga. No rĩu igũta ingĩ rĩ, no cigĩke ũguo ikaremwo, ikarũgamagwo mahinda mothe, but ũngĩka ũndũ wĩheanĩte, wĩrutĩre, nĩ wĩra ũraruta na mũnene waku akuone, nĩ egũgũtĩa. Bas, karibuni sana. Hihi na njĩra nguhĩ. Ndiũĩ mũronire atĩa kũrĩa Uasin Gishu kũrarĩ mbara, Mũcangarire ararĩ kũrĩa Mũrang'a, na andũ angĩ. Ũkũbatara uge Mũcangarire no tondũ rĩ O Mũcangarire nĩ former deputy president. Nĩ ũratũria ũhoro wa Mũcangarire. Yaratũkenia mũno ica ikuhĩ. Atĩ barabara cia gwĩtagwo tũkauga Nĩoĩ gaitũ ka mũhu. Hiyo script Imetumika mahali. Arĩ hakuhĩ kuga atĩrĩrĩ, na arĩ hakuhĩ gũcenjia rũthiomi kuma gĩthweri aingĩre gũkũ nĩgetha aingĩre wega. Nĩ wa werũ. Nginya akĩheo standing ovation nĩ andũ acio marĩ hau atano. Ahũrĩirwo makobi. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ Jeff, tondũ nĩ njĩkĩte mohoro maingĩ ma Mũcangarire rĩ, nĩ ndakwĩrire haha, nĩ mũrutwo wa literature. In fact, kũrĩa University of Nairobi ekire political science na literature. Wa kerĩ nĩ actor noma mũno. In fact, me cukuru rĩ, nĩ mathiaga drama festival na aka-emerge e namba ĩmwe. Top actor. Na to Central Kenya nginya bũrũri nĩ arĩ eka atĩ kaũndũ kangĩ nĩ athakaga volleyball mũno, arĩ striker. Spiker. Agacoka nĩ arĩ adjudicator wa mathako ma ngerekano. Ũguo mũndũ ũyũ kĩrĩa akoragwo aithĩranĩtie nĩ the art of public speaking. Gũkwarĩria na gũgũtaha. Agagũtaha meciria. Meciria. Akamenya nĩ ha ngũgũthekeria, akamenya nĩ ha ngũtũmĩra persuasion. Na ngwĩciria kaũndũ kau rĩ, nĩko tũtiakonete. Tũtiakonete, tũtiakonete. Rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ hĩndĩ karambĩrĩria gwĩka atĩa? Kwĩyumĩria. Na kareyumĩria wega e mwena wa mũng'ethanĩro. Agacoka mũndũ ũrĩa arang'ethanĩra nake rĩ, ena material nyingĩ mũno, nĩ aramũhe material. Ta rĩu kiumia gĩkĩ rĩ, president arorete kũrĩa North Eastern. Kũrĩa raũndi ũguo. Acio matikĩgeithagio, acio mageithagia atĩa? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam. No, material no ciriuma kũu. But by and large, ngwĩciria kahinda-inĩ gaka nĩ hĩndĩ athaki oteti maretĩkia ũrĩa tũtũire tũmeraga. Nĩ ma underestimatĩte Rigathĩ wa Gachagua mũtaratara-inĩ wa kũmũhagũra. Already andũ nĩ marakarĩte nĩ tondũ wa ũrĩa thirikari ya President William Ruto yatwarithagia maũndũ. Na nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ, mũno ti President William Ruto. Niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, President Uhuru Kenyatta rĩ, nĩ atũtigĩire thĩna wa the economic problem. Tondũ President William Ruto kĩrĩa tũreheire rĩ, nĩ the political problem. No the economic problem yarehirwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Na ĩyo nĩyo Ruto ageragia gũ fix. Na akĩgeria gũ fix rĩ, maũndũ magĩcingimana tondũ thabarĩ ĩyo ndatigithanirie na Akenya. Nĩwona? Ũhoro wa magoti, maũndũ macio mothe ndatwaranire na Akenya. Rĩu mũtaratara ũyũ wa kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua ĩ, harĩa Akenya matigĩte, matigĩte nĩ okire kũmaumania. Na maumana rĩ, kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua gĩgĩũka gĩgĩthũkia maũndũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndigwĩciria na to gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ũndũ ũyũ nĩ across the board. Ona wathikĩrĩria, ta rĩu ona mũcemanio ũcio tũroiga kũrĩa ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Uasin Gishu, nĩ ũraiguire nginya mambia kuga twabatara Rigathĩ wa Gachagua na kũrĩa mbere no tũkamwĩta Didmus Barasa. Didmus. No menye nĩ reaction ya ũrĩa aronire andũ, you know. Tondũ warora mũcemanio ũcio wothe, Rigathĩ wa Gachagua gwĩtwo na njĩra njũru, andũ nĩ maraugaga tiga gũthiĩ ruti ĩyo. Na nĩwona kũrĩa nĩ gwa Kalenjin. Ũguo nĩ kuga kĩũndũ gĩkĩ kĩ across the board. Nĩ no, across the board. Na nĩ kĩũndũ kĩngĩcingimania mathabu ma President William Ruto mũbango-inĩ wake wa gũtetera gĩturwa Na kĩa nĩ mwaka wa ngiri igĩrĩ na nja wa itoka cia Central, ona kuo nĩ kũrĩ kanitha. Ndũĩ ahũrĩtwo nĩ tondũ wa kwĩrwo atĩ aikaraga kũrĩa village. Nĩguo. Nĩ ekwendwo o Kenya nĩ itũ ithuothe, aumagare. Kaũndũ kangĩ, Didmus Barasa rĩ, na Oscar Sudi rĩ, Ũngĩenda kũmenya ũrĩa thirikari ya Ruto ĩhana rĩ, na ĩreciria rĩ, thikĩrĩria andũ acio. Matianagĩrĩra mũno. Aca. Rĩrĩa Munyoro augire by December mũndũ ũtegũkorwo airline nĩ ekuona kare. Didmus Barasa augire atĩrĩrĩ, Augire tũtingĩkinya tũkinya December Tũtingĩkinya. we wakorwo ũthiĩte mbere. Wakorwo ũthiĩte mbere. Ĩĩ. Na mũndũ ũngĩ nake wacaragia ndeto ĩno ya kũhagũra Rigathi ndiokire hĩndĩ wahagũrirwo. Aca. Yecirĩtwo ihinda iraya mũno. Ũngĩririkana tũ tweets twa mũndũ ũgwĩtwo Moses Mutha. Ĩĩ. Nĩ andĩkaga ona akandĩka gĩtĩ gĩkĩ gĩkĩ anga gĩtigũcoka gũikara ũtheri we. Ĩĩ. Impeachment loading. Exactly. Ĩĩ. Exactly. Ũguo no nginya rĩrĩ, andũ mecirie ũndũ ũngĩ, muonere wa maũndũ ma gĩũteti. Tondũ kĩndũ kĩrĩa tũrabatara nĩ ũthii wa na mbere. Nĩguo. Na ũthii wa na mbere rĩ, Akenya rĩ, Yes. mationaga itũra rĩao, Aca. monaga ta wagĩrĩirwo gũkorwo kũndũ kũngĩ, marerwo TV-inĩ. Nĩkĩo maremagwo nĩ kũ-act ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ gwĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Yes. Ta rĩu andũ acio maranegenaga kũrĩa Uasin Gishu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mkarabati nĩ aroigire nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo. Yes. Na ũngĩigua Mkarabati akiuga nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo rĩ, Ehe. nĩoĩ. Ĩĩ. Tondũ onake rĩ, Ehe, nĩ nĩ ũguo twananeana, na ndakiugĩte no amanengere igĩrĩ igĩrĩ, tiga icio maranetwo matano. Ĩĩ. Ndiũĩ nĩ ũramwĩrĩte maranetwo matano. Ehe. No korwo andũ no matige gũthiĩ kuganĩrĩria. Yes. Niĩ hau nĩho nguga. Kuganĩrĩria gũtirĩ kĩndũ kũngĩrehe. Na nĩkĩo nguona andũ marathiĩte kũrĩa Nyĩrĩ, marerwo Ruto, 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 Ruto. Mararega. Marakira ki. Kiugo kĩrarema kuma. Ĩĩ. Nĩ marendaga Ehe. kiugo kĩrarema kuga. Ĩĩ. Ũguo rĩ, nĩ wega makĩria Yes. gũkĩra kugĩrĩria kana gũthararia mũcemanio wa mũndũ. Ningĩ, ateti mamenye harĩa maraikia bũrũri ũyũ. Nĩ handũ hena ruo. Hĩndĩ ya kampeni rĩ, na nĩ kũigua ndaiguire rĩ, Yes. ndaiguire andũ ana gũkũ Nyanza makiuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩkĩ kĩratũma mĩcemanio ya Central yabangwo budget-inĩ nene, na gwitũ tũtikoragwo na budget. Ĩĩ. Makĩrwo tũngĩaga kũheana budget kũndũ kũrĩa, andũ acio Matingĩũka. matingĩũka tondũ makoragwo mawĩra mao. Rĩu thaa ici rĩ, mĩcemanio mĩingĩ ya gĩũteti rĩ, nĩ ĩrarutwo mbeca. Tũrorete kwĩikia irima-inĩ iriku mũno rĩa kwendagia ũtongoria mbeca. Yes. Na wendia ũtongoria mbeca, ndũrĩ na kĩhoto gĩa kwĩra mũtongoria ndarĩ ũndũ ekĩte. Tondũ nĩ kũgũra agũrĩte. Twanaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, Ehe. mũndũ ahũthĩrĩte mirioni igana rĩmwe akĩgũra gĩturwa rĩ, na watara mũcara ũrĩa araheo rĩ, Yes. mĩaka ĩtano rĩ, nĩ agakorwo akinyĩtie mbeca icio. No Nĩkĩ kĩgerio. aracaria? Ndanacaria gũthiĩ gũgũteithia. Nĩ egũthiĩ gwĩka naĩ, neka naĩ ĩrĩa nene mũno angĩka nĩ kwaga gũkũrutĩra wĩra. Jeff, ngĩongerera tondũ nĩ ha bata mũno. Na Mũcangari nĩ aratwĩrire mbeca cioka icio nĩ onake no mũruti. Ĩĩ. Cioka aratwĩrire icio citutukanagio na ciaku. Ĩĩ. Icio- Ndũgatware mwana na thukuru. ndũgatware mwana thukuru nacio. Ehe. But ũgwati ũrĩa tũreingĩria nĩ wa rĩrĩ, nĩ wa gũkoragwo na atongoria o arĩa mangĩhota kũgũra iturwa. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Jeff, tũngĩthiĩ na mũtaratara ũcio, tũtikona Ndĩndĩ rĩngĩ. Aca. Tũtikona kĩrĩa mũtongoria ta Kimani wa Ichung'wa rĩngĩ. Tũtikona Jane Kagiri rĩngĩ. Tũtikona Gathoni wa Mũcomba, tondũ nĩ atongoria arĩa tuonete wĩra ũrĩa matũrutĩire kũrĩa ground. No angĩkorwo wacokia makinya thutha harĩa mathurĩirwo. Ta rĩu Ndĩndĩ angĩerirwo rĩrĩa ambagĩrĩria 2017, angĩerirwo arĩhe andũ arĩa maroka mũcemanio-inĩ wake o mũndũ ngiri, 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 ngiri. Nĩangĩahotire. Ndigwĩciria nĩangĩahotire. Na atongoria arĩa angĩ othe metĩkĩrĩkĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ũguo twambĩrĩria ũteti wa atĩ no nginya mbeca ciũkage, na arĩa mareka ũguo tondũ mena ũhoti kahinda-inĩ gaka nĩ maratuĩka kĩũndũ kĩũru Mũno, mũno. mũno. Nĩ maratuĩka kĩũndũ, nĩ maraima atongoria ega kanya ga gũgakorwo na mweke wa gũgatongoria. By the way, nĩ kũnyua tũranyua thumu kahora wa ũtongoria. Yes. Na bũrũri nĩ ũharaganaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Nĩ wona ũrĩa Cumarĩ ngwĩraga mĩaka ĩyo kuma Said Barre 1991. Yes. Ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ marũgama. Nĩ ũndũ wa ũteti wa ciĩtagwo atĩa? Warlords. Yes. Itanga cia mbara. Nĩ itoi cia mbara. Itoi. Na cina mbeca irarĩha. Kũrĩa kũrĩ na federalism, kũrĩ icigo citangĩkwo ithurano. Gĩtanga gĩa kũu gĩtangĩtĩkĩra. Very sad. Thaa igĩrĩ. Ũrĩa kwarĩ rĩ, ũrĩa kwendagwo na ngwĩre idea ĩno ya ya SHI na SHA rĩ, is a brilliant idea, no ũrĩa ĩra implementwo rĩ, nĩguo ĩna thĩna, tondũ ĩroneka tarĩ kũringĩrĩrio mũndũ araringĩrĩrio tu. Nĩ ĩregire bunda, nĩ ĩregire, no nĩ ĩrerwo no nginya ũkue. Ĩkwenda kũrutarutwo mĩrigo nĩgetha bunda ĩhũthe, ĩhote gwĩka atĩa? Ĩhote gũikũrũka kana kwambata. Rĩu rĩrĩa ambunge mararirie ũhoro ũcio rĩ, nĩ mararirie mũno tondũ maroiga ndĩraruta wĩra, na kũrĩ andũ marendekithirie ĩrorwo mĩeri 6, yarema andũ macoke NHIF. Ti kuga NHIF yarĩ njega. Aca. Nĩ andũ mamĩmenyerete mũrutĩre wayo wa wĩra na makona nĩ ĩraruta gũkĩra rĩu ĩno njerũ. Ũguo ambunge ndĩronire na mũndũ ũgwĩtwo speaker aigĩrĩra, aroiga atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ya health rĩ, ĩikare thĩ ĩthuthurie nĩgetha maheane itua rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ĩ nĩ wamenya mararĩ arakaru ambunge acio, no matinarakara mũno atĩ nĩ tondũ wao ene. Aca. Nĩ ũrĩa mareki mekĩtwo nĩ andũ. Ĩĩ, andũ marakiuga tondũ wĩ mbica ĩrĩa tũrehagĩrwo haha nĩ Wawerũ wa Nyambura rĩ, Inooro TV na Inooro na Citizen TV rĩ, cia mũndũ agĩkaya rĩ, mũndũ wa dialysis atĩ approval ndĩrĩ ĩrathiĩ through. Mũndũ ũngĩ mũtumia auma haha athiĩ mũcemanio-inĩ kũmera tondũ matirakĩigua, anyitwo. No nyona ona Kĩmani ũcio nĩ aroragia akoria atĩrĩrĩ, no ũcio wauga mũtumia ũcio nĩekĩte ũru kuga nyamũ ndĩraruta wĩra? Hatirĩ. No ũcio cira manya nĩ ũreheririo. Mũtumia ũcio ndarĩ cira. Ndarĩ. Ndarĩ cira. Nĩ marathire na maratonya tonya ndeto ĩyo mũno tondũ nĩ ndeto ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ gĩtugĩ kĩa bata mũno mũno harĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ĩ no menya maratonya tonyire nginya marauga atĩrĩrĩ, ona mbeca ici tũrarĩhio rĩ, anga nĩ nyingĩ. Ti ũhoro wa SHA, nĩ pay slip. Ũrĩa dignity ya pay slip nĩyo maratonyirie hau. Ũguo rĩ, nĩ ndĩraiguire gũkena mũno ndona Kĩmani wa Ichung'wa agĩtongoria ndeto na ambunge makĩaria ndeto ĩyo, na matigatigĩre hau. Na ti gũke njugaga hingo ciothe, ndũkanarute wĩra, Jeff, Aca. ũkenie mũnene waku, tondũ mũnene waku egũkena thaa icio, rũciũ rĩ akauga ndwĩkĩte we. Ndwĩkĩte wega. No ũngĩruta wĩra ũkenie andũ arĩa ũratungata, gĩthũngũ kiugaga consumer wa services kana goods iria ũraruta rĩ, ũngĩmũkenia, ta rĩu we consumer waku nĩ mũthikĩrĩria, ũngĩmũkenia rĩ, we you are safe, tondũ mũnene waku rĩ, angĩũka gũkwĩra ndũraruta wĩra, nĩ ekwĩrwo nĩ arĩa maga Tigana na Jeff. Tigana na Jeff. Ũguo na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ ndĩrakenire mũno nĩ ambunge kuona ũndũ ũcio na kũigua inegene rĩa mũingĩ mararĩkua. No tũtikwenda marĩrie keheri-inĩ, ona nĩ ndirĩ ndamenya keheri-inĩ gathiaga gwĩkwo atĩa. Mena foramu njega ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku kĩwatho, nyũmba ya bũrũri ya icirĩro. Ririkana mũthikĩrĩria tũrĩ o No andũ acio makũhe rũgano rwa ũrĩa SHA ĩrarĩ harĩ ũkona nĩ kaũndũ tũterĩtwo, na gũtirĩ ona PS oka haha ndarĩ atwĩra kaũndũ kau, atĩ ũteyandĩkithĩtie no nginya wĩyandĩkithie na ũrĩhe maruta ma mwaka mũgima. Atĩ Nĩguo kandi yaku ĩtuĩke activated. Na mũndũ wothe wanateithio nĩ SHA, ĩkorwo nĩ ndĩrahenania rĩ, nĩ no akiuge nĩ ndahenania. Ũrĩhe mwaka mũgima. No nginya ũrĩhe subscription ya mwaka mũgima nĩguo SHA ĩgũteithie. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩma arĩa wathikĩrĩria ũcio ũmwe arĩ mũtwarithia wa nduthi ũguo marĩhi make augaga mokaga 6,000, ũngĩ 5,000. Ĩ ũyũ ũrĩhaga 4,000 o mweri, nĩ ũĩ o mwaka ũroiga atĩ nĩguo kandi yake ĩtuĩke activated, na nĩ mũndũ ũcio rĩngĩ arabatara ũteithio wa hinahi, no ũramwĩra amba ũrĩhe 50,000 subscription cia mwaka mũgima nĩguo kandi yaku ĩtuĩke activated. Nĩwona gũcio mamwe ma maũndũ marĩa maya rĩu ti teething. Rĩu maya nĩ maũndũ marĩa matũmĩte mũtaratara mũgima wage gwĩka atĩa? Kũruta wĩra. No andũ aya rĩ, no matũhenie nĩ hĩndĩ marauma, nĩ hĩndĩ makinya Damascus. Aca. Marĩ mbunge-inĩ afternoon mĩarahũko ĩmwe, makĩhanyũkia mawatho matatũ marĩa makoragwo marĩ mũthingi wa SHA. Mũthenya wa ira twĩkĩrĩre mbĩ kũrĩa Mũrang'a he mũirĩtu wĩtagwo Rose Kabura, ararorire MP wa Maragwa, aramwĩra atĩrĩrĩ, we mheshimiwa, wĩ ũmwe wa andũ arĩa matwĩrire matiathomire watho ũyũ. Aramwĩra macho kwa wĩ ũmwe, no nake agĩtetera aroiga atĩ mawatho woka ĩ he tũturumo tũkoragwo ho, nĩ tũtuĩkaga atĩa. Kwaria ma, ambunge aitũ matiathomire watho ũyũ. Yes. Mahanyũkaga gũkenia president. Oni. Matiathomire watho, matiũĩ nĩkĩ mahĩtũkirie. Yes. Na nĩkĩo kahinda-inĩ gaka matarahota gũtarĩria watho ũyũ. Yes. Nĩkĩo kahinda-inĩ ona ũngĩnyita mũmbunge ũmwe, tondũ watho ũyũ ĩ wamba watho mũtaratara-inĩ wa gũthondeka watho wambaga gũthathaũrĩrwo wega harĩa kamĩtĩ-inĩ. Yes. Ũngĩoya mũmemba wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ũmwĩre rĩu ũka tũtarĩrie SHA nĩkĩ, gũtirĩ kĩndũ mamenya. Yes. Nginya minister we mwenyewe ndamenyaga nĩ SHA nĩkĩ. Ndoĩ. Rĩu ngwĩciria haha ambunge kĩrĩa marekire rĩ nĩ kuga maroigire atĩrĩ, I mean, reke rĩu twĩrane ma. Gũtirĩ Twambia na ukweli. Kwaria ma, gũtirĩ mũndũ ũramenya mũtaratara ũyũ nĩ ũrĩkũ, gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrateithia andũ atĩa. Yes. Na hau Benjamin oiga rĩu nĩo macoke o harĩa nyũmba ya icirĩro, tondũ nĩ mamenya thĩna harĩa ũrĩ wa SHA ĩno rĩ, tondũ nĩ mona ta ĩtararuta wĩra rĩ, macoka mbunge-inĩ tarĩki 12, Yes. mabangĩte atĩa matige o gũkaga kũrĩa Kĩmani wa Ichung'wa ugaga mathiko-inĩ na mohiki-inĩ gũtũkenia. Yes. Rĩu tuone magĩcoka kũrĩa gũtũrũngĩra mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ, tondũ kwaria ma, andũ aingĩ nĩ maraherithĩka nĩ tondũ wa mũtaratara ũyũ kwaga gũkorwo ũkĩruta wĩra. Atiriri, ina ruo muno, tondu ni kuhenio tuhenetio ta bururi. Angikorwo wĩira ũrĩ nĩ ũmarehete TV-inĩ andũ acio, Ĩni. Wĩira ũrĩ ma atĩ mũndũ aratei ararĩhĩrwo nĩ SHA tondũ nĩ arĩhĩte mwaka mũgima. Niĩ kambuni ĩno ndutagĩra wĩra rĩ, ĩtangĩkĩhota kũndĩhĩra mwaka mũgima ũguo, ingĩkorwo na itarĩ na alternative rĩ, nĩ twathinĩkana ta bamĩrĩ yakwa. Ĩ nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrona mũndũ wa kũmwĩra ũguo? Ena thĩna mũingĩ. Ithe ndarĩ na thĩna mũingĩ. Nyamũ ĩno rĩ, nĩ ndĩani. Yes. Ĩno nĩ kũrĩ andũ aitũ angĩko ĩ nĩwe ona chairman wa board ya SHA ndarahota gũtarĩria mbunge nginya arerwo ehere. Ĩni, gũtirĩ mũndũ ũramenya watho ũyũ. Gũtirĩ, na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ambunge, mũrigo ũyũ wothe ona ndingĩkuithia andũ acio a board ya SHA. Mũrigo ũyũ wothe nĩ ambunge aitũ, tondũ nĩ mareheirwo watho. In fact, reke ngwĩre, nona nginya riboti ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yaugĩte mũtambo ũyũ rĩ, wa mbere nĩ wa goro mũno, na wa kerĩ matinahota kũiguithio nĩ ũgatungatĩra akenya. Na kaũndũ kau rĩ, nĩ mandĩkire riboti-inĩ ĩrĩa yatwarirwo mbunge, na ndĩ sure ambunge aitũ matiathomire, no kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yaugĩte mũtambo ũcio nĩ Wĩna goro. expensive, no na matinahota gũtarĩrio atĩ no ũtungatĩre. Ya NHIF yokaga milioni 700, githĩ tiguo? Yes. Ĩno ya SHA yokaga 104 billion. 104 billion. Makĩrwo tiganai na ĩno ya 104. Reke twambatĩrie no. Reke twambate tũthondeke ĩno. Na nĩ nderaga mũndũ ũngĩ haha atĩrĩrĩ, nĩ nyoka bina mũndũ ũrokĩte haha. Nyamũ ĩno ĩtagwo iTax thĩinĩ wa thirikari ya President Mwai wa Kibaki ĩgĩgakinyanĩrio yekĩtwo test after test after test, wakinywo nĩ gũthamwo, na nginya thaa ici no ĩrehaga problem. Ngwĩciria no nginyagia he hĩndĩ ya itherũ na Hĩndĩ ya- kahĩndĩ merũka ũhoro wa SHA kumana wathiĩ Naivasha. Nĩ thirikari ĩno angĩkorwo nĩ ĩreyenda nĩgetha project icio ciĩtĩkĩrĩke rĩ, no nginyagia kwa ihinda rĩrĩ yambe ĩikare thĩ ĩmũrĩke ũhoro wa SHA na njĩra nene, na ũndũ ũcio woerwo gweta nĩ wa ndura. Nĩguo. Atĩ mũndũ athondekwo nĩ ũndũ wa kũrĩha mwaka mũgima. Rĩu na tikaba NHIF maita 100, ĩĩ nĩ tondũ rĩrĩ ũrabatara gũkorwo we are up to date na mũtaratara ũyũ rĩ, nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũhana ũguo. Na njĩra nguhĩ rĩ, Jeff rĩ, tũkĩrĩkia rĩ, Ũkorwo wĩyandĩkithĩtie, ũcoke ũkorwo ũrĩhĩte mwaka mũgima. Mwaka mũgima. Ti mweri. Gũtingĩhotekeka, gũtingĩhoteka, tondũ nginya andũ arĩa marerĩhĩra rĩ, mũndũ ũcio werwo arĩhe ũguo rĩ, e hatĩka-inĩ, e thĩna-inĩ, nĩkĩ areta na ageta Jeff Wanjirũ, njikĩria ii ndĩhe nĩgetha thonde. Thondekwo. Ũguo mũndũ ũcio e hatĩka-inĩ wa e hatĩka-inĩ ya mũrimũ na wa mũikia mathirĩ-inĩ. Ũguo wa mũikia mathĩna-inĩ merĩ meno moritũ kwa ihinda rĩrĩ economy ritũ rĩtarĩ rĩega. Na noigua thirikari yatinda ĩkiuga economy nĩ rĩega. Nĩ rĩkũrĩte biũ. Mbeca tũronagia haha na nĩ ngwanyakĩra ciathire kũ, tondũ andũ marauga matirĩ na mbeca mĩhuko. Tuge atĩrĩrĩ, ti ũru gwĩtĩkĩra mahĩtia. Ti ũru kuga anga anga no tũrore rĩngĩ toguo ambunge maroigire, na matigakorwo maraugire ũguo matũkenie. Matigakorwo maraugire ũguo tondũ president ndararĩ kuo. Nĩ maikare thĩ mamwĩre atĩrĩrĩ, mũnene, nyamũ ĩno nĩ ya waringa ihiga-ĩ, reke tũmĩberegenye rĩngĩ. Tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Bũrũri ũyũ Jeff nĩ ithuĩ tũgathiĩ, bũrũri nĩ ũgũtũra. Ndakũrĩkia. Kĩrĩa kĩrĩa ona kĩratũma ũtongoria wa President William Ruto ũritũhe rĩ, nĩ tondũ wa sector iria irathingithio nĩ iria ihutagia Akenya directly. Sector ya ũgima wa mwĩrĩ, sector ya gĩthomo, na ĩno ya SHA, ĩno arega kũmĩrũnga, ĩno yahota gũthiĩ thĩ na ũtongoria wake. Tucoke tuge hau Benjamin oiga nĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrutwo rĩ, president ararĩ Egypt, ndararĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu e gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ agakorwo na ambunge aya agĩthiũrũrũka tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, cia ũthii wa na mbere kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri, na gĩtĩo kĩnene makamwĩrĩra hau. Nĩ nyamũ ti njega. Nyamũ ti njega. Tũhe rũtha tondũ nĩ nĩ makĩmũiguaga, tũhe rũtha tũcoke kũrĩa tũrũnge kũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa gũtareka atĩa. Na tũticereirwo. Na tũticereirwo, tũrũnge kũrĩa gũtararuta wĩra. Ngĩtiriha, nĩ tũcokete rĩera-inĩ rĩa campaign. By the way, kũringana na watho rĩ, twagĩrĩire campaign ciagĩrĩire kwambia May 2027. Nĩrĩo campaign ciagĩrĩire kwambia. No rĩu ndona president, ndona mũnini wake, you know, rĩera ithuĩ tũĩ atĩ campaign, rĩera rĩa campaign rĩrehagwo nĩ andũ kũrũgama ngari-inĩ. Nĩwona? Yes. So rĩrĩa tuona president arũgama ngari, nĩ tũmenyaga nĩ campaign yambĩrĩria. Nĩwona? Yes. Na ngwĩciria ti kĩũndũ kĩega, onake nĩ areima kanya gake ga kũruta wĩra. Agacoka rĩu mĩthiũrũrũko-inĩ ĩno yothe rĩ, gacoka nĩ maroiga atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca, no tũbeca tũrĩa tũnini ĩnatuo rĩ, nĩtũ tũrahũthĩrwo mĩcemanio-inĩ ĩrĩkũ? Ĩyo. Na niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ, kũruta president haha ũmũtware kũndũ ta kũu, no ũkorwo tũrahũthĩra ciringi mirioni 100 mũthenya kũruta president haha. Agacoka agathiĩ kũrugũria tabarĩra ya ciringi mirioni 150, ino kũrugũria tabarĩra citarĩ na ũritũ. Tũngĩthondeka ũũ atĩ president akiuma Nairobi agathiaga kũrugũria kĩnyamũ, ona inyuĩ mwakĩona mũkoiga nĩma gĩkĩ nĩ kĩũndũ, nĩ kĩũndũ kĩrabataraga president aume thingĩra Gĩtaraca ta kĩa Nyari. Gĩthoko ta kĩa Chaka, kĩũndũ ona inyuĩ mũkaigua hĩ nĩ president. Otherwise kahinda-inĩ gaka tũbeca tũrĩa tũnini twĩ natuo twagĩrĩire gũtũhũthĩra wega nĩgetha Akenya mambĩrĩrie kuona ta maratungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you very much. Thank you, Waweru wa Nyambura. Thank you.